Na nĩ ndeyũragia ngoiga atĩrĩ, Ngai, niĩ ndũngĩndathimĩra gũkũ, no mũhaka thiĩ America. But actually my children are the one who pushed me. Oh, nice. Hakuhĩ manjĩkĩre ithandũkũ mandware ũguo, manjĩkĩre briefcase. Nĩgetha wĩtĩkĩre gũthiĩ. Ĩĩ, no mũhaka ũthiĩ athiĩ actually, and I give credit to my kids because they're my friends. And na Mwathani agĩkĩndeithia ngĩgĩthiĩ America. Ngĩrora computer rĩ, ngĩona ritho rĩakwa ta rĩtarona wega, ritho rĩrĩ ũguo, ngĩona ta rĩtarona wega, na ngĩyũria atĩrĩrĩ, na nĩ ta kĩndũ gĩokaga tarĩ kũ block kĩra block. It's not like ti ta kuona ũtarona, no nĩ ta kĩndũ kĩruru. gĩthikĩte, kĩndũ gĩthikĩte. A very young doctor came, very young white one, na rĩu rĩ, ndiũĩ kana nĩguo andũ othe makĩheanaga ũhoro marĩ gĩtarĩ, I don't know, but that's the way they tell people. Kũrĩa nĩguo andũ meheaga, ona no ũkue nĩ riboti. Ũkerwo cera rũkũ. Ĩĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Ah, yeah, you know you have leukemia." Atĩ? Niĩ karo ngĩrora ndagĩtarĩ ũguo, ona ndamwĩrire na Gĩkũyũ atĩrĩrĩ, leukemia nĩwe na andũ anyu, na ndĩrenda gũkorwo naguo mũrimũ ũyũ nĩ hatarĩ karoi wendaga indo cia andũ me muoyo. Ĩĩ, wendaga thakame na indo ciĩtagwo platelets cia andũ. Niĩ karo witũ ndathiaga Monday ngongererwo thakame. I had to go to the hospital 3 days a week. Ndathiĩ Monday, gwĩkinya Wednesday niĩ ndirĩ thakame. Kai. Ngongererwo thakame na nyamũ ciĩtagwo platelets. Gwĩcoka gũkinya Friday na nĩ ũramenya no ndĩrathiĩ wĩra niĩ. No ũrathiĩ wĩra? Ĩĩ, God has given me another chance Oh, for sure. ya gũtũra For for sure. 8 years. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, ũhoro wa muoyo nĩ wa Mwathani Jesu. Na mbara ciothe cioka mũtũrĩre-inĩ, I think the best attitude nĩ kũrũa ũtarĩ thĩinĩ wacio. Nĩ ndakũnyita ũgeni mũno mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Maũra, na ngagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ, ũka like na ũga subscribe thĩinĩ wa channel ĩno. God bless you so much. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kĩnyugo Maũra. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũrehera tabarĩra ya This Is Me twĩ kũndũ mũciĩ mũthaka mũno kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa tũra host mũtumia gĩtugĩ kĩa bata mũno in the society nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa areka ihinda-inĩ rĩrĩ, na mũno makĩria nĩ ũndũ wa testimony ĩrĩa arenda gũshare na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ mũciĩ-inĩ kwa Leikano Nancy Wambui wa Njoroge, na nĩ agũkorwo agĩtũhe rũgano rwake rwa ũrĩa ohire thabarĩ kuma gũkũ Kenya agĩthiĩ bũrũri-inĩ wa US, na athire o ta ũrĩa andũ othe mathiaga gwĩka atĩa, gũkorwo magĩcaria, no nĩ aratwĩra atĩ arĩ wĩra-inĩ wake nĩ aiguire ta mwĩrĩ wake ũtarĩ mwega, na athiĩ kũrorwo nĩ acokire akĩmenyekana arĩ na leukemia. Amenyekana ena leukemia, nĩ athire rũgendo rũraya mũno rwa kũrigitwo kũndũ arauga atĩ nginya akinyĩte handũ magũrũ make matingĩĩtwara, athiaga na wheelchair na nginya agakorwo akomete gĩtanda-inĩ ũrĩa mũndũ ngoro yake ĩkoragwo ĩkinyĩte ha kũinama. But one good day Ngai nĩ okire na akĩmũrehera ũhotani na akĩrigitwo leukemia, na rĩu nĩ mũhonu na arenda gũshare na ithuĩ testimony ĩyo. Na kũhona-inĩ kũu gwake nĩguo onire Ngai arĩ na purpose mũtũrĩre-inĩ wake, na nĩho arugũririe sacco ya andũ arĩa marĩ diaspora ĩrĩa ĩretwo Njoherera. Nĩ agũtwĩra ĩtagwo Njoherera nĩkĩ. So we are going to have two parts of this interview. Ya mbere tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria rũgano rũu rwake, and even how she has lived in the US. Aikaraga kũndũ gwĩtagwo Boston. Nĩ njũĩ kũrĩ akenya aingĩ mũno marĩ kũu, geithĩkai mũno, na arĩa angĩ hihi mũgĩtanyĩte gũthiĩ, geithĩkai inyuothe mũrĩ hamwe. Na after hau tũgũkorwo rĩu na segment ĩyo ya gũthikĩrĩria ũhoro wa sacco. We are going to know how you can join, how they save, and maybe nĩkĩ kĩrĩ tofauti na sacco iria ingĩ, kĩrĩa gĩgũkũgucĩrĩria gũkorwo ũrĩ wa Njoherera Diaspora Sacco. God bless you so much. Ũgĩthiĩ na mbere na gũtwĩrorera, ngũririkania atĩ kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Maũra tũkoragwo tumagarĩtio nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Brico Homes Limited, na twĩna projects kũndũ gũtiganĩte. itiganĩte. Twĩna projects kũrĩa mwena wa Sagana, twĩna mĩgũnda Juja, twĩna mĩgũnda Kamakis, tũrĩ na ĩngĩ kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ, Nyahururu, ona ningĩ no tũrĩ na mĩgũnda mwena wa Mala na mwena wa Matu. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, aranĩria na Pauline wa Brico Homes nĩgetha akorwo agĩkũ guide rĩrĩa ũngĩenda gũthiĩ site visit kana ũmenye mĩtaratara ya kũigithia na Brico Homes. Reke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ũmũthĩ, tũnyite ũgeni Lay Canon Nancy Wambui. Hello, how are you? Hello, hello Carol. Nĩ ngenete mũno Ona niĩ. gũkorwo ngĩonana nawe finally. Amen. Tondũ tũkoretwo tũkĩaria na njĩra ya thimũ. And you have such a nice home. Oh, You're thank blessed. you. I'm humbled. Thank you so much. Thank you, asante sana. I'm humbled. Tũrenda wambĩrĩrie na kũgeithia mwĩroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ, mũkaribisha thĩinĩ wa show itũ. Okay. Thank you, Carol. You're And first welcome. of all, I'd like to take to tell you congratulations. Thank you. Because nĩ inyuĩ mwena gũkũ thutha atumia. So you can just see there's a generation that we're gonna pass the mantle to. Wow, thank Thank you. you for being aggressive. Yes. Thank you for being focused. Thank you. And we give you high five Wow, for all I'm that so you're humbled. doing. Thank you. Na nĩ wega nĩ tondũ wa kũrũgamĩrĩra atumia. Nĩguo. I have a vision for women and a passion for women. Nice. Marĩtwa makwa njĩtagwo Lay Canon Nancy Wambui wa Njoroge, no kũrĩ andũ angĩ manjĩtaga wa Mũirũrĩ. Mũirũrĩ nĩ baba. Na marĩtwa macio mothe nĩ makwa, na makĩria ya mothe nĩ nyenda Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. The Lord has been my strength, he's been my refuge, na nginyĩte haha nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Na nĩ ngwenda kũmũgeithia inyuothe mũtwĩroreire thĩinĩ wa kĩbindi gĩkĩ gĩa Caro, na kũrĩ andũ ingĩenda kũgeithia in a very special way. Nĩ ngwenda kũgeithia andũ othe a kanitha wa St Stevens, Dracut, Massachusetts, kũu nĩkuo ndungataga, na njoke ngeithie andũ angĩ a kanitha wa gũkũ Limuru metagwo St Stevens Kamĩrĩthũ, tondũ rĩrĩa ndĩ gũkũ kũu nĩkuo thiaga, na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa andũ acio othe. Na nĩ ngwenda kũgeithia atumia othe othe, women as a whole. And in a special way, I just want to say hi kũrĩ atumia arĩa othe mohetwo itambaya, kana we wa kanitha ũrĩkũ, kana we wa kanitha ũrĩkũ, o kũrĩa woheirwo gĩtambaya, na makĩria ya mothe ũririkanage mĩhĩtwa ĩrĩa wehĩtire hĩndĩ ĩrĩa wohagwo gĩtambaya kĩu, because it was for a purpose. True. Kũgocithia na gũtĩithia Ngai. Koguo tũtikohwo itambaya nĩ tondũ wa kũmenyera, no tũhwo itambaya nĩ tondũ wa kũgocithia na gũtĩithia Ngai. Na Ngai wa mũrathime. Wow. Na nĩ ngwenda kũgeithia gĩkundi kĩngĩ tũkoragwo twĩna mahoya nakĩo. Metagwo prayer warriors. Tũkoragwo nao kũrĩa America. Tũhoyaga kuma o rũcinĩ thinacara, and we have been doing that for the last 4 years. Amazing. Ngai akĩnjĩra from 6 to 7, 6 days a week. And we 6 have days a week. 6 days a week, and we have never stopped. Each and every morning we wake up at 6 before we go to work. Angĩ makoragwo wĩra-inĩ, angĩ makoragwo magĩthiĩ wĩra-inĩ, angĩ makoragwo makĩharĩria magĩthiĩ wĩra-inĩ, but we don't meet physically. Tũcemanagia on the phone through something known as the conference call. Nĩ ngũmenda kũmĩra thengio mũno atumia nĩ tondũ wa wĩra ũcio mũtũrĩte mũnyitĩrĩire wa wĩra wa Ngai wa kũhoera andũ matakamenya atĩ nĩ mahoyagĩrwo. True. Na Ngai wa mwatũ ũrĩa mũririkanĩte. Nĩguo. And of course, andũ othe a njoherera, thank you for buying the vision. Na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa Ĩĩ, ũmũthĩ. Nĩgetha tũkorwo tũkĩmĩra ũhoro ũcio mwega wa njoherera. Amen. And also listen to your testimony. Thank you so much. Rĩu rĩ, tũrenda kwamba gũkũmenya o hanini, Canon, tũmenye atĩrĩrĩ, twĩ gũkũ Kamĩrĩthũ, nĩkuo waciarĩirwo? Ĩĩ, nĩ kwenda gũkwĩra I have I'm a last born. Niĩ ndĩ a last born of 9 children, but 2 have passed. My I have a sister who passed long time ago. May she rest in peace. And then I have another brother who just passed recently. Na niĩ Pole. ngĩkoretwo ndĩ last born in a family of 9. Njiarĩirwo gũkũ gĩcagi gĩkĩ gĩa Kamĩrĩthũ, no ndahikĩte kũndũ gwĩtagwo Mũcatha. For the first 10 years of my marriage, I stayed in Mũcatha. Mũcatha. Ĩĩ, kũu nĩkuo ndarĩ na mũthuri wakwa na kĩ na kĩ. Then things changed na tũgĩcoka na gũkũ Limuru. I've been a teacher for so many years, no gatagatĩ-inĩ kau nĩ ndacokire ngĩtiga wĩra wa warimũ. Primary school or secondary? Yeah, it's known as Limuru Model. That's where I was. I used to teach the small children. It was a model nursery school whereby we taught children ũhoro wa kwaria Gĩthũngũ, and then it bore Limuru Model Primary School. That's my call. Na ngacoka na nĩ ngenagĩra Ngai mũno nĩ tondũ ciana iria ciothe twamoderire, you can just imagine this world model, all those children we modeled makĩhota kwaria Gĩthũngũ. Most of them are amazing. And there was a time I went to preach kanitha wĩtagwo PCA Tacoma in Washington State, in Seattle. And can you imagine, when I was there, andũ arĩa nderire marũgame ndana mathomithĩria ciana kana ndana mathomithia, they were more than 20. Ah, Can you imagine? Nice. A foreign land. Eh, waiguire wega. Ndaiguire wega as they stood up, the parents and the children, na make applaud ona ũrĩa wa invited nĩgetha thiĩ ngahunjie kũu gĩthomo kĩa Women's Guild arĩ o mũciari wakwa. So mũndũ wothe ngwenda kũmwĩra, ũrutage wĩra na ngoro yaku yothe, because you never know what is gonna what impact is gonna make for you in the future. Very true. No ndagĩcokire ngĩtiga wĩra ũcio na ngĩthiĩ thĩinĩ wa biacara and ngĩkĩruta biacara. But I want to tell you a little background about my upbringing. Ndarerirwo kĩũndũ gĩtarĩ very stable because I was the last born. And I think my parents were very busy with the other kids, because when I was born, kwarĩ ciana ingĩ ciarĩ high school, kwarĩ ciana ingĩ cia. So my mom did not kind of concentrate with bringing me up. Up, I was kind of everywhere. One day I could be in my brother's house. The other minute I could be in my sister's house. I was like a nomad. Na nĩ ngwenda kũ insist njĩre andũ atĩrĩrĩ, mwana ti wa your son na ti wa your daughter. Ĩ karo, yeah, mwana nĩ waku. Whether you are busy, whatever you are doing in life, you should prioritize over each and every child that God has given you, na ndũkanagerie gũtindĩkĩrĩria your daughter kana your son akũrerithie ciana, tondũ Ngai agĩkũhe, yeah, they can chip in, no ma chip in gũkũrerithia. No ndũgakorwo nĩ But they, mũrigo wao. yeah, but they should not take full responsibility ya gũkorwo nĩo mara take charge wa ciana icio. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, I had a kind of a very troubled childhood because I did not have security. I didn't have permanence ya kuga atĩ gũkũ nĩkuo ndĩraikara. You can just imagine a small child, mũthenya ũmwe e gũkũ, rĩu gũkũ tũraikara, and then the next minute mwana ũcio akoywo agatwarwo Nairobi, the next minute akoywo agatwarwo Angaruiru. Ako, you can just You imagine may the lose kind your of trouble. identity, yeah. So, and but actually, something good came out of that because I became so independent. I became a survivor. I, yeah, and it's that's the way I am. I'm very independent. I'm very Focused. Not even I have my own mind. I and when I say it's this, I always stick to that, and I think it's a amazing. strength. It is indeed. Yeah, so ũguo nĩguo kũrĩ, and na ngĩkĩruta biacara na tũgĩcoka, things did not go very well in my husband's side. Gũkĩgĩa na mathĩna maingĩ mũno after my mother in law akuire. My father in law akĩgĩa na maũndũ mataramenyeka ũrĩa, and the home was kind of destabilized. Koguo tondũ ndakĩrĩ wana gũkũ rĩmwe, I just decided we should come to Limuru nĩgetha tũhote kũrera ciana citũ wega, and we have been there all that time, na ngĩgĩtuĩka mũikari wa gũkũ Limuru. So all in all, I should be staying in Mushatha, but because of some family issues, we moved to Limuru. Together with your husband and the Together with children. my husband. Okay. Together with my husband, moved with my husband. Yeah, together. You can still, I'm still wearing the ring. I can see. But unfortunately, wajira nĩ ahurũkire. Nĩ ahurũkire 2011. Yeah, 2011 nĩguo ahurũ, although we had some issues, but that's a story for another day. It's okay. Rĩu rĩ, tũrenda tũke rĩu harĩ rũgano rwaku na the testimony we want to share with us today. Rũraya wamenya atĩa nĩ ũkũhota gũthiĩ na ũthiĩ o wega, tondũ thikũ ici nĩ kwĩna challenges Ĩĩ, kwĩna somehow, challenges. Andũ magĩetha nginya visa. Ĩĩ. So one was this wagĩire na ũhoro ũcio wa kũhota gũthiĩ rũraya nĩgetha rĩu ũthiĩ settle kuo na ũrute wĩra. Okay. Let me say, I've been everywhere. Let me, I've been, I can just say there's something that is a jack of all trades, a professional. But now I know my profession. Right now, God gave me what my profession is. Ndoima wĩra nĩ ndaingĩrire wĩra wa biacara. Na Karo ndoima wĩra wa biacara, I'll connect kwambĩrĩria gwakwa kwa Njoherera kwambĩrĩria biacara because I got involved. I had done a business that had a lot of money, ũhoro wa mĩtumba wĩ mbeca nyingĩ mũno. Nĩguo. And at that age when I was very young, ũrĩa waheire opportunity ya kũruta wĩra ũcio wa mĩtumba just gave me ũhoro wa kwendia na gwĩka atĩ. And Karo, niĩ ndĩ mũnyinyi mũno, I had a chance ya gũkua mbeca na paper bag nĩ ũrĩa ciarĩ nyingĩ. Nyingĩ. Komba at that time, during the years like 20, like it was a way back 96, 95, around 94, hĩndĩ ĩyo nĩguo Gĩkomba yavumaga mũno, nĩguo andũ marutaga wĩra na njĩra nene mũno. Nene And I mũno. had to and I had a chance ya kũrũgamĩra container ya mũndũ warehete mĩtumba, na ndakwĩra mbeca kũu ciakuagwo na ma paper bag, tondũ it was like wendie wendie literally kwendia ũkue mbeca ũtware Ũtware bengi. Bengi. Ona anga gũtiarĩ ici hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ, tondũ ũmũthĩ nĩ maciguaga ikĩnunga. So I had a chance to do that business. But unfortunately biacara ĩyo nĩ yacokire ĩkĩgũa, na nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ndamenyerete mbeca nyingĩ. You know, sometimes you live in denial ya kwaga kũmenya atĩ nĩ wagũa, nĩ wagũa. So ũkĩgeria gũikara na status iria ũrarĩ nacio, sometimes it just becomes so much involved na mathirĩ. Na hau niho rũgendo rwakwa rwa mathirĩ rwambĩrĩirie. Rwambĩrĩirie. And I'll tell you that story when it comes to Njoherera. No rĩu nĩ ndacokire ngĩgĩtindĩkana na mũtũrĩre, ngĩtindĩkana na mũtũrĩre, na hĩndĩ ĩrĩa constitution ya 2010 yatuĩkire nĩ gwĩka atĩ, through God's grace, and I wanna, as I face this camera, I wanna thank mutumia wĩtagwo Lilian Wakeya Mwaura. She's an advocate, I think, of the High Court right now. She's the founder of FIDA. I Yeah, know her. Lilian. Na actually she saw something in me, ũhoro wa gũthomithia. So ũguo koguo hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire nĩ gũkwendwo andũ megũkorwo on the ground nĩgetha mathondeke mathomithie constitution in a layman's language, not in an advocate kind of a way, nĩ ndoirwo niĩ nĩ gĩkundi kĩu kĩa FIDA na andũ metagwo Kiambu Women Youth through the government, na niĩ ngĩtuĩka mwarimũ wa constitution. I'm not a teacher, a facilitator, whereby I can break the constitution down. Take, yeah. And what I was doing, I was doing the Bill of Rights na ngĩgĩthomithia, and it was my passion even right now, and it gave me another level ya kũhota gũkĩmenya maũndũ ũrĩa makĩagĩrĩire, na nĩ ndakĩrutire wĩra ũcio. We went all over Kiambu, and then after the 2013 elections, ũhoro ũcio ũgĩgĩthira, and by God's grace nĩguo ndakĩgĩire na chance ya gũthiĩ America. After this broke out, I had a chance to go to America, and God is good because I went in the right way na ngĩgĩthiĩ kũu. Na ndakinya kũu, although I was kind of skeptical, kwĩyũria kana no nĩ mũthuri wakwa ikoretwo mũkuũ, ciana kairĩtu gakwa kau kanini karĩ kana, so I kind of ngĩyũria atĩ is it worth, na nĩ ndeyũragia ngoiga atĩrĩ, Ngai, niĩ ndũngĩndathimĩra gũkũ, no mũhaka thiĩ America, but actually my children are the one who pushed me. Oh, nice. Hakuhĩ manjĩkĩre ithandũkũ mandware ũguo, manjĩkĩre briefcase. Nĩgetha wĩtĩkĩre gũthiĩ. No mũhaka ũthiĩ atĩ actually, and I give credit to my kids because they're my friends. And na Mwathani agĩkĩndeithia ngĩgĩthiĩ America, and kairĩtu karĩa ingĩahotire, you know how the system of the Americans go, if a child is over 21 matingĩhota gũka, so karĩa kagũire ndoketi-inĩ ĩyo no kau gakwa kanini. She was below 18 Yeah, then. she was young. Aya angĩ ndamagĩte ndĩ mũnyinyi koguo. So ndagĩkinya America nĩ ndarutire wĩra na hinya mũno. Na Karo, Ngai akĩndeithia mũno tondũ all that time niĩ ndarĩ nyũmba ya gũkombora. Warĩ nyũmba ya gũkombora hĩndĩ ĩyo ũgĩkinya gũthiĩ America? Ĩĩ, niĩ ndoimire nyũmba ya gũkombora, gũkombora ndakombora. It's good to tell the real story. Niĩ ndiarĩ gwakwa, and for 20 years hĩndĩ ĩyo twaima na kuu na mũthuri wakwa twatũrire tũkomborete nyũmba. Koguo niĩ ndathiĩ America, the first thing I could feel of nĩ gwaka mũciĩ. Koguo mũciĩ ũranjĩra nĩ mũthaka ndawakire niĩ Wakĩte ndathiĩ wĩna kũu. Na kũgũra kinya mũgũnda, ngĩgũra mũgũnda na ngĩgĩaka. You can just see. Amazing. Ĩĩ, na ndakĩrutire wĩra na hinya mũno na kairĩtu gakwa na ngĩthiĩ, Ngai akĩndeithia. So when I went there, Niĩ nda Ngai andeithire ngĩingĩra mũciĩ ũmwe makĩnyenda na ngĩruta mũciĩ ũcio wĩra mĩaka 5. He wĩra wĩtagwo, you can just go there, ũrute wĩra wa mathaa, ũgathiĩ ũkĩinũkaga, ũgathiĩ ũkĩinũkaga. Na rĩu rĩ, ithuĩ wona mũndũ agĩthiĩ mũndũ rĩngĩ nĩ aremagwo nĩ gũcoka cukuru nĩ tondũ wa responsibilities iria cina gũkũ Na gũkũ mũciĩ. mũciĩ. Koguo mũndũ athiaga ũgeka course ĩtagwo CNA. Weka CNA, you can work anywhere. You can work in a facility, you can have work in a, you can work in a facility, you can work in a hospital, you can work in a home, anywhere. No niĩ rĩu niĩ ndadecidire kwenda kũruta wĩra one on one tondũ family ĩyo nĩ yakĩnyendire. Ndathiĩte kũu kũrora mami wao na ngĩkĩruta wĩra wega mũno, so they just kind made me a manager of everything where I could manage their home. Ngakĩruta wĩra, ngamanage wĩra wao, ngathiĩ nduka, ngeka atĩa, nga you know Ũgeka maũndũ mothe. Ngeka maũndũ mothe. Na Mwathani agĩkĩndeithia ngĩikara mũciĩ ũcio for about 5 years. Hey, that's a good time. Na kũu nokuo kairĩtu gakwa ndendaga kairĩtu gakwa karĩkie form 4 nĩgetha gacoke kangore after karĩkĩtie na system ya Kenya. And one week, that is was in 2016, atigĩtie like one week mwana wakwa oke, I just, niĩ nĩ nyendete kũrora computer mũno. I just like working na gũthoma. I like reading, I like looking at the computer. Na ngĩrora computer rĩ, mũthenya ũmwe rĩ, ngĩona ritho rĩakwa ta rĩtarona wega, ritho rĩrĩ ũguo, ngĩona ta rĩtarona wega na ngĩyũria atĩrĩrĩ, na nĩ ta kĩndũ gĩokaga tarĩ kũ block kĩra block. It's not like ti ta kuona ũtarona, no nĩ ta kĩndũ Ta kĩruru. gĩthikĩte, kĩndũ gĩthikĩte. Na ndathiĩ ndahinga ritho rĩrĩ rĩmwe ũguo rĩ, ndarora thitima ũguo rĩ, ngona ta ĩ ndune, it's red. Haya, ngĩrigwo atĩ what's going on. Rĩu nĩ ngĩciria atĩrĩrĩ, no gũkorwo tondũ ndakuhagĩrĩria mĩaka 50 hĩndĩ ĩyo. Ngĩciria atĩrĩrĩ, I was like, I was 47. Ngĩciria atĩrĩrĩ, haya, kaĩ hihi ritho rĩakwa kaĩ nginyĩte mĩaka ya kwenda mĩwani? Nĩguo. That's what I thought. So ngĩgĩciria nĩ ngwenda gũthiĩ kwa optician na ngĩta mũtumia mũrata wakwa twakoragwo nake hĩndĩ ĩyo ndarĩ state ĩtagwo New Jersey tondũ nĩkuo ndaikaraga. Ngĩta mũtumia mũrata wakwa kũu New Jersey, ngĩmwĩra nĩ ndĩraiguĩte nĩ he kũndũ ũrarĩ kũgĩra macicio rĩ, nĩ ũgũka? Akĩnja, "Ya, let me go and take you." Ona nowe wanjĩrire, akĩndwara kwĩ optician. Na niĩ karo rĩrĩa ndakinya, mũthuri ũcio agĩthima mũno, agĩthima mũno. Rĩu niĩ njetereire nĩ kũheo macicio rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "I think you have to go and see an anthropologist. Those are the people who just do detailed service for the eye." Aya, ngĩrigwo atĩ what is going on. Na niĩ karo tũgĩtigana na mũndũ ũcio rĩ, akĩnjĩra, "You have to go, make sure that you go." He kind of very insisted that I have to go and see the or, the, or whatever. Haya rĩ, niĩ rĩ, na tũgĩtigana na mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "All the best." Kĩrigwo ake, "All the best, wish you luck." Ngĩra atĩrĩ, ngĩyũria atĩrĩ na ngoro yakwa, this is very odd. Mũndũ ũyũ anjĩra Wish you all ũguo, the yeah, best. why should you wish me and All the best. All the best? Na niĩ rĩ, I went back to my place of work and I want to praise God because we had a very good relationship with those people who had employed me. Rĩrĩa nderire my boss atĩ, akĩnjũria, "Why your glasses?" Ngĩmwĩra, "I didn't get the glasses because they told me that I have to go and see an anthropologist." Haya, akĩnjia, "Why?" Akĩnjia atĩ, "Okay, that's okay, then what we have to do, you're gonna go to the anthropologist that takes care of me." And actually mũthuri ũcio rĩ, tondũ mũtumia wake nĩ akuĩte, nĩwe wanjoire we mũthuri ũcio na ngari, ona tini ndatwarire ngari, akĩnjoya akĩndwara. Na rĩrĩa twathire kwa ndagĩtarĩ ũcio Karo rĩ, we just stayed so much, ngĩthimwo blood pressure, ngĩthimwo maũndũ mothe, ngĩkwo maũndũ mothe, and they could not find anything wrong with my body, but no maitho makwa nĩ maronania there is something. Hena thĩna. So the doctor, that she was a woman, she just told me, "You know what, Nancy, I think you have to go to a big hospital immediately and make sure that you go, or make sure nĩ wathiĩ because it's very necessary you go." And me, I could not get it tondũ niĩ thire nĩ maitho nĩguo manenehirie ũhoro. And I want to tell you something. Niĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo ndĩ very skeptical tondũ hĩyo mwaka ũcio wa 2016 nĩguo gwatuĩkaga atĩ andũ airũ nĩ maratuo guinea pig, mekwo research. So So niĩ immediately ngĩmona aya andũ na nĩ athũngũ, niĩ ngĩmenya Marenda kũgeria nawe. They just want to make me a guinea pig. So, na ngĩigua, and I'm gonna tell you another story that I did. Ũkũmaka niĩ rĩ, ndacoka ngĩkĩmera atĩrĩ, ngĩmenya rĩu rĩ, mũthuri ũyũ rĩ, nĩ ndĩmũrugagĩra, nĩ ndĩmũmanĩnjagĩra kĩ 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 kĩ. Niĩ ngĩmwĩra nĩwe ũkĩndehire, ngĩmwĩra atĩ, "You know what, let's go home. I just do, what did they tell you?" Ngĩmwĩra, "Let's go home and tell you when you get home." Niĩ twagĩthiĩ mũciĩ rĩ, ngĩmwĩra atĩrĩ, ngĩruga na ngĩka maũndũ mothe na ngĩmorganize, ngĩmwĩra atĩ, "You know what, I was told that I have to go to a big hospital." Wow, yeah. Akĩnja, "Then you have to, what the doctor told you to do, you have, You to, have do. to do it. You know those people andũ erũ, they believe in doctors and it's good to believe in doctors because they know best. Niĩ rĩ, ngĩgĩta mũtumia, my friend, agĩndwara. Niĩ karo ũyũ ndagĩtarĩ ũyũ wa kĩte already, she had reported that somebody is gonna go to a hospital known as Morristown Medical Center. It's in Morristown in New Jersey. Niĩ ndakinya kũu, nĩ ahũrĩte riboti. Niĩ gũkinya kũu rĩ, ayu Nancy kĩ gũthiĩ hau iara, niĩ ndathire njikarĩirio wheelchair. Atĩ. Rĩu niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ, Kohoro nĩkũ- I ũnenehire. can walk. No, you can't walk, you can't walk. And I just, these people are exaggerating things. What is going on? Ngĩkĩoywo, ngĩthiĩ ngĩthimwo for so many hours, for so many hours ngĩthimwo kũndũ guothe, blood work kĩ, maitho matirĩ na thĩna, blood work ĩgĩthimwo, ĩgĩthimwo. Then after some time, ngomete hau gatanda ka iara rĩ, a very young doctor came, very young white one. Na rĩu rĩ, ndiũĩ kana nĩguo andũ othe makĩheanaga ũhoro marĩ gĩtarĩ, I don't know, but that's the way they tell people. Kũrĩa nĩguo andũ meheaga, ona no ũkue nĩ riboti. Ũkerwo cera rũkũ. Ĩĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Ah, yeah, you know you have leukemia." Atĩ. Niĩ karo ngĩrora ndagĩtarĩ ũguo, ona ndamwĩrire na gĩkũyũ atĩrĩrĩ, "Leukemia nĩwe na andũ anyu," because I could not believe Na it. nĩ mũthũngũ. Eh, nake tondũ ndara understand ũrĩa ndĩramwĩra atĩrĩ, akĩnjĩra, "What did you say? Did you understand what I told you? You have leukemia." I'm telling you, Karami, I could not digest that thing. Even up to now, did I digest ũhoro ũcio? And maybe that's the attitude that made me survive, because in me, I could not believe that I have it. I could not believe that I have Because it. it is shocking news. Ĩĩ. No rĩu ngĩgĩkomerio gĩtanda na ngĩkĩoywo, ngĩthiĩ ngĩtwarwo rumu ya oncologist. Rĩrĩa ndakĩonire oncologist ward, ngĩkĩmenya automatically what that It is means. it. Yeah, it's cancer. Na niĩ Meciria-inĩ rĩu ndĩ maku kũu rĩu. rĩ, ndĩ kũu rĩ, ngĩgĩũka ngĩambĩrĩria kũheo thakame. No niĩ karo kinya ngĩrigwo nĩ kũhoya, no niĩ I just turned to God and ndaugire, "Ithe witũ ũrĩ igũrũ," maita 10, and then I just felt a kind of peace yoka thĩinĩ wakwa, because I just could feel that God has taken control of everything. Ĩĩ, ngĩhoya ithe witũ na ngĩra Maita Ngai, 10. "Ũririkane my child is just about one week to come, na twĩrĩgaine nake like 2 years rĩu, agoka akore mamu wawe mũrwaru." Ĩma. Mwathani. And me, because some things have so much finality, there's nothing you can do. Niĩ rĩ, ngĩgĩkoma, ngĩgĩeterera. Rĩu rĩ, ndakoma kũu thibitarĩ rĩ, it was on a Wednesday. Rĩu nĩ matest marekwo Thursday. Rĩu nĩ nderwo nĩ ngũikara thibitarĩ. Guka nĩoka kũndora, ũyũ ndamwĩra niĩ Ũroraga. I'm in hospital, nĩwe woka, agĩũka the following day kũndora. Kĩnjũ, "Nancy, what's going on?" Kĩmĩ, "Even me, I don't know." Na nĩ waigua nĩ niĩ ndĩramũrora, nĩ akĩnjĩra, "Don't worry, Nancy, just relax, take care of yourself, ũhone, and things are gonna be okay." Then on a Friday morning, ndagĩtarĩ ũcio agĩũka, ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene rĩu, ũrĩa specialist wa mĩrimũ, akĩnjĩra, "Nancy, today I have three good things that I want to share with you." Ngĩmũria atĩrĩ, "What are those?" "I have a good report for you. Today is a good day, and my daughter is getting married today." So that those are three. Nice. Ngĩkĩmenya rĩu rĩngĩ gĩetera. Kĩnjĩra atĩrĩrĩ, "You know what, what we thought you had is not exactly what you have, because there are many kinds of leukemias. You have something known as CML. CML. CML, you can live with it, and it might not kill you, but you're gonna live on medication." medication for the rest of your Your life. life. You're gonna be taking medication each and every day, just like ũrĩa andũ a diabetes mekaga na kĩ na kĩ na kĩ. And you can just no niĩ ndĩrakwĩra Carol, ndio denial-inĩ, niĩ ndiretĩkĩrwo na ng'ano ici. Rĩu kwanza nĩ hĩndĩ gwathũka mũno, Rĩu. tondũ rĩu manjĩra anga ningĩ nĩ kwagarũrũka, ti ũrĩa Anga rĩu kũrarĩ. Na magĩkĩnjĩra nĩ kwambĩrĩria kũnyua ndawa ĩtagwo Glivec, which is very expensive medication. Ĩthondekagwo nĩ kambuni ĩtagwo Novartis. And actually this doctor did a very good thing, because sometimes insurance no ĩremwo nĩ kũgũra ndawa ĩyo, Ĩ goro. because it's about $150 per pill, and you mean you have to take it for the rest of your life. So what he did, anjoire akĩnjora foundation ya kambuni ĩtagwo Novartis. Ndatwarwo na makĩka atĩ no rĩu the most interesting thing, Caro, niĩ kaĩ gwĩtĩkia ona kaĩ kwambĩrĩria kũnyua ndawa, akĩrĩndĩki kwanza rĩrĩa ndaiguire ningĩ ndatwarwo foundation ya Novartis, rĩu ngĩmenya rĩu niĩ ndĩ guinea pig ya biũ, niĩ ndikũnyua ndawa. Niĩ my daughter akinya, No wamũgĩrire? Nĩ ndaumire thibitarĩ na nĩ ndamũgĩrire na tũgĩikara. Oh. No niĩ Karo ndacokire ngĩoya ndege, because I could come to Kenya, ngiuga I have to seek a second opinion, because I don't believe it. Na niĩ ngĩmenya rĩu kũrĩa gwitũ Kenya no kũingĩheo ũhoro wa ma. Nĩ ũgũka ũigue kana nĩguo. Nĩ ngũka njigue kana nĩguo. Niĩ ndatigire my daughter, ngĩhaica ndege ngĩũka gũkũ Kenya. My son wĩ gũkũ, ngĩkĩmwĩra, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ona nĩwe mami, ndũgũthiĩ thibitarĩ ya hinya, ũgũthiĩ thibitarĩ ya kawaida, thibitarĩ ya thĩ. And actually there is a hospital at Adams, I don't know, it takes care of those people there in, na kũu ndiũ ũrĩa ĩtagwo ya it's a kind of a nĩ thibitarĩ ta ya gũteithia. Na ngĩgĩthi kũu na akĩnjĩra atĩrĩ, kũu nĩ gũthimanagwo thakame, no wega mũndũ gũkorwo na information. Kĩmwĩra nĩ gũthimanagwo thakame. Niĩ Nĩ Karo tũthiĩ. itũngĩthiĩ ngĩikarĩra gĩtĩ kama mwananchi umĩte kĩbĩra kana kũrĩa kũngĩ, niĩ ngĩikarĩra gĩtĩ, ngĩkirita ngĩkirita, ngĩkinyĩrwo, ngĩthiĩ ngĩthimwo thakame. Na rĩu ndathimwo thakame rĩ, mũndũ ũcio wa gũthima lab rĩ, agĩũka akĩũria atĩrĩrĩ, "Nancy Nancy? ni gani? Ni nani?" Ngai mwathani. "Hebu kuja, kuja." Ũgĩtuĩkĩra. Rĩu ngĩmenya bas, something is not right. Nĩ kwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ wa rũraya, ndagĩtarĩ wa Kenya, ndagĩtarĩ wa India, othe nĩ ũmwe, ũrĩa monire nĩguo Nĩguo monire. monire. Ĩ ndũgatinde ũkĩmakararia, don't, ndagĩtarĩ nĩ ndagĩtarĩ. Kũrĩ arĩ mathomaga gĩthomo Oi, kĩmwe. Ngĩgĩtwo rĩngĩ, ngĩthiĩ ngĩthimwo. Rĩu rĩ, haya, rĩrĩa ngwĩciria riboti yatwarirwo kwĩ ndagĩtarĩ mũnene rĩ, Oi. Ndagĩtarĩ mũnene oimire wabici agĩũka akĩhĩtũkia raini, akĩũria Nancy nake agĩũka akĩũria Nancy ni Oi, gani, ni nani? Ngĩsema ni mimi, kuja. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu akĩanjĩrĩria karũgano, hii damu yako iko na shida. Ĩ tondũ nĩona there is something wrong with my blood. Akĩnjĩra, "Your blood is not okay." Akĩmwĩra, "Just stop there, I know." Akĩmwĩra, "You know what, I just come all the way from America to come To come and do a Akĩnjĩra, second "You opinion." came all the way from America? You could not believe those people." Nĩ ndagĩcokire ngĩcoka America. Hĩndĩ ĩyo nĩ wĩrĩte daughter yaku situation Nĩ ĩrĩa ndamwĩrire, I ĩikaire? had to tell them. Even my kids knew what. No rĩu rĩ, ndĩramera ndĩna nganja, koguo nao matiretĩkia, tondũ rĩu mami wao angĩko ĩ ngamera rĩu marĩgĩtarĩ maya rĩ, nĩ ũramenya marĩgĩtarĩ maya rĩu nĩ kũnjigĩrĩra ya rĩu, koguo nao matiramaka, tondũ nĩ marakĩmenya tiguo kũ Tiguo But kũrĩ. when I went back, I just told them that's the way it is. Na I just want to thank God. Ngwĩciria ona collapse kau ndaregire kũnyua ndawa no karĩ na effect. No tondũ mũrimũ nĩ wathire ũgĩkũraga ũgĩcenjagia, so I started taking Glivec, and actually I lived a very good life. Ona tũngĩonanire ndũngĩamenyire ndĩ handũ niĩ no ndawa yakwa kũnyua, ona ndũngĩmenya, and my blood turned to normal. And then around 2018, my daughter had moved to Boston, Massachusetts. Na nĩ ngwenda kuga njikaraga itũra rĩtagwo Massachusetts kũrĩa Boston, na nĩ itũra rĩega, na nĩ ndageithia andũ othe a Massachusetts. Mageithĩke. It's where the spirit of America is. Nĩ ũĩ ũguo? Ĩĩ, nĩ njiguaga. Spirit of America. Kũu nĩkuo ngoro ya America ĩrĩ. Na kaingĩ nĩ tũremagwo gũ pronounce rĩtwa rĩu. Ĩĩ, nĩ tondũ wa rĩrĩ Tũka prefer tu tuge Boston. Yeah, but it's not Boston, it's Massachusetts. Massachusetts. That's the way it's supposed to be. Massachusetts. Okay. Na ũkarĩkia na S harĩa mũico. Massachusetts. Rĩu koguo it's so mouthful. With so many S's and Sana sana. Rĩu mũndũ ona ũngĩheo thome nĩ ũrĩhĩtũkaga na ihenya. Koguo tũkiuga nĩ MA kana Boston, na nĩ itũra rĩega, na nĩ ngwenda gũcokeria andũ a Boston ngatho in this particular time, tondũ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarwarire, nĩ gwakinyire handũ ngĩbatara fundraiser, na nĩ ngwenda gũcokeria andũ a Massachusetts ngatho na andũ a America othe ngatho, matongoretio nĩ kanitha wa St Stevens, tondũ nĩ manjĩkĩire harambee. Oh, nice. Na that comfort and that unity, and in a special way nĩ ngwenda gũcokeria mũndũ wĩtagwo Samrak ngatho, because he has a welfare group. Nĩ acangire mbeca nyingĩ mũno we ta mũndũ, agĩtonya into the community na agĩcanga mbeca ciarĩ nyingĩ mũno. So I want to tell him thank you, na andũ othe a kanitha ũcio, Ngai amũrathime. Andũ a Mothers Union, niĩ no nemwo nĩ kũmũcokeria ngatho, but on this platform nĩ ngwenda kuga Ngai atũre amũrathimĩte, Ngai atũre amwĩkĩte wega, na mũngĩkarũgamia ũndũ ũcio mbere ya Ngai, Ngai akamũririkana Akamaigua. Na akamwĩka wega. And I just mean that from the tondũ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩhota kũmũhe o tiga kũmũhoera Ngai. Wow. That's all. Amazing. Ona no ngũmera thengio. Rĩrĩa mũndũ ena thĩna ma ũkĩbatara ũndũ, when people come through for you, it really feels good. Yeah, and actually it's ũhoro ũcio wa gũkorwo kũnyitĩrĩrwo, we gonna come to that, ũhoro wa kũnyitĩrĩrwo na kwaga gũkorwo ũkĩmaka mũno nĩ maũndũ mangĩ, onakuo nĩ gũteithagĩrĩria mũndũ kũhona. The love, ũgakorwo ndũramaka kwĩna mbia, kwĩna kĩ, na insurance nayo nĩ yakĩrĩhire mbeca. It's a very expensive, we gonna come to that. Rĩu niĩ Carol 2018. Na ngĩgĩtindĩka, no nĩ ndacokire ngiuma kũndũ gũgwĩtwo New Jersey, ngĩthiĩ Massachusetts, na ndagĩkinya kũu, I think harĩa ndagĩte kũnyua ndawa na kĩ, mũrimũ ũgĩcenjia, because it changes, it changed from Same. Mild, it became acute, na rĩu thĩna wa mwĩrĩ ũkĩambĩrĩria, kĩambĩrĩria gũthiĩ on and off was hospital, ngakoma kiumia kĩmwe, ngongererwo thakame, ngeka atĩa, ngacenjerio ndawa. So from 2018 to 2019 it was hectic for me. I just live na tha cia Ngai na indo cia andũ, na ndĩrenda gũkora naguo mũrimũ ũyũ nĩ hatarĩ karoi, wendaga indo cia andũ me muoyo. Wendaga thakame na indo ciĩtagwo platelets cia andũ. Ĩĩ, no mũhaka wendaga kũnyonya indo cia No mũhaka cia andũ me ciume kũrĩ andũ Ĩĩ, iũka indo cia kũrĩ andũ we. Me muoyo. I'm telling you, niĩ ndasurvivire na thakame ene. Ndikwenda gũkora how many pints of blood I received in that country, no nĩ ngwenda kuga God bless Many. America, tondũ korwo hihi nĩ kũndũ kũngĩ, ndingĩahotire kuona thakame ya mũthemba ta ũcio, tondũ from 2018 I had to have like transfusion like every month. Then when it came to 2019, my body could not produce any blood. So niĩ Karo witũ ndathiaga Monday ngongererwo thakame. I had to go to the hospital 3 days a week. Ndathiĩ Monday, gwĩkinya Wednesday niĩ ndirĩ thakame. Kai. Ngongererwo thakame na nyamũ ciĩtagwo platelets. Gwĩcoka gũkinya Friday, na nĩ ũramenya no ndĩrathiĩ wĩra niĩ. No ũrathiĩ wĩra? Ĩĩ, niĩ ndĩrathiĩ rũcinĩ ngongererwo thakame, ona ndũngĩmenya, you don't know, ona ũtangĩkĩmenya. Ui ma. Ndongererwo thakame rũcinĩ, ngakorwo ndĩ mwega. Gwĩkinya, ĩĩ, I was okay, nobody could know. Ona andũ a kanitha mati, ona niĩ ndagĩthiaga kanitha nyumĩte kuongererwo thakame Haya. na gũtirĩ mũndũ ũkĩmenya. Ngaroka thibitarĩ rũcinĩ, ngongererwo thakame, ngongererwo platelets, ngathi kanitha, ngarũgĩra Ngai, ngacoka ngainũka. Yeah, it was like that until kwĩci naguo mwĩrĩ nĩ ũkĩendaga o kũrĩa kĩndũ kiumanĩte na mwĩrĩ wakĩo. And then I think my body could not take anything foreign anymore. Na nĩ ngwenda mũrĩgĩcaria ndagĩtarĩ wa thakame amũ explain it, because I'm talking from a patient Patient's point of view. So I don't know how the ũhoro wa gĩthomo kĩu, but I could get the information as a patient. Na niĩ Karo, ndarĩkirie kũmenya atĩ ihĩndĩ rĩrĩ rĩa femur, atĩ haha nĩho kĩganda kĩrĩa kĩnene gĩa gũthondeka bone Bone marrow marrow. Haha gĩkĩ haha ũguo. Eh. And because it could not make any more any more blood, ihĩndĩ rĩrĩ rĩgĩ collapse and I started limping and it could not hold my weight. Niĩ ndambĩrĩirie gũthiĩ na cane. Thutha wa kuma cane-inĩ ngĩthiĩ woka-inĩ, kuma woka-inĩ karo witũ niĩ ngĩikarĩra wheelchair. Oh. I could not walk. Oh. I My. could not walk. I had to be pushed. I had to ngĩkĩcoka ngĩkĩ ngĩgĩka atĩ ngĩikũrũkia weight. Rĩu wanyona ũguo, I had lost like 80 kilos. Rĩu ndagĩtarĩ makĩgeria ngĩcenjeria, ngĩgeria gũcenjerio ndawa, ndawa niĩ ngĩkwĩra ngĩcenjerio, nakuo America gũkĩrĩ ndawa cia mĩthemba mĩingĩ mũno, ngacenjeria ĩno, ngacenjeria ĩno, ngacenjeria ĩno. Oi, o moneka nĩ ũkwagĩra. Ĩĩ, o kinya they really tried. Rĩu kinya mũico wa ũhoro, makiuga there is no other option, I have to be given a bone marrow transplant. Rĩu rĩ, ũhoro wa gwĩcaria bone marrow nĩguo kĩrĩ ũndũ ũrĩa mũritũ mũno. Nĩguo. Nĩ kuona match, tondũ rĩu rĩ, the best, according to what I had, according to what they told me, not me, I But can say what it's they said, hearsay, what they told me, atĩ bone marrow ĩrĩa njega mũno ũngĩheo nĩ mũndũ ĩ survive like 90% nĩ ya mũndũ ũtakũĩ, somebody that you're not You're related not to. related, okay. Ĩĩ, atĩ ĩyo na rĩu thĩna ũrĩa ũkĩrĩ ho mũnene mũno rĩ, Africans tũtiheanaga bone marrow. Tũtiũĩ ona thakame. I think there started to be a kind of a campaign, tondũ nĩ ũkĩigua thakame ĩrĩa yothe ndaheirwo ti andũ njũĩ, ti andũ ngona, na Ngai amarathime. Na rĩu rĩ, thakame no ũheo nĩ any race. You can be given by any race because it goes from B, you know, those blood groups. Provided you're in the same group, it doesn't matter about race. But what I had, and you can ask that one from a professional who can give a detailed way, because I might get it wrong. Ndaiguire atĩ bone marrow ndũngĩheo nĩ mũthũngũ, no ũheirwo nĩ Akorwo wĩ mũndũ mũirũ. Ĩĩ, mũndũ mũirũ nowe ũngĩkũhe. Na ndũngĩheo nĩ mũcaina, ndũngĩheo nĩ kĩ. That's what I had. Koguo it has to be from your race. Rĩu koguo rĩ, rĩrĩa ndagĩtuĩkire nĩ kũheo bone marrow rĩ, nĩ SOS ĩtũmaga, because they have bone marrow banks kũrĩa maigaga nyamũ icio, bone marrow. Wagĩtũmwo SOS all over the world, there is somebody who needs, and they couldn't find. Then after that, when they couldn't find, they go back to the family. The other best thing wagĩrĩire nĩ kũheo nĩ your brother or sister. Na nĩ ngwĩra andũ, andũ mambĩrĩrie kwendana. Okorwo nĩ mũtiaranagĩria na your brother, Ndũkambie kũmũcaria hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ na ĩyo kana ĩna your bata. sister, mũtigane na haro cia mĩgũnda na maũndũ marĩa mangĩ mothe, andũ mendane, because there might come a time when you need Ũkũmũbatara. that bone marrow. Oh. Andũ ma set aside maũndũ marĩa mangĩ, I agree. andũ macokanĩrĩre marĩe, because you Nĩma. might need your sister or your brother. Na mũtionanaga ritho na kwa ritho. mũtiaranagĩria rĩu nĩwaigua. So it's good you come together. Rĩu rĩ, that other one is good, but me, I'm the last born. Nĩ ũrakiona andũ acio Acio angĩ nĩ rĩu akũrũ. Acio rĩ, amwe amwe na kũmagwetera nĩ ũrenda matingĩtĩkĩra Nĩ tondũ mena issues kũmaumania. ciao. Amwe na ndiahũrĩire thimũ, matika mũndũ aririkana underlined issues iria nayo ambĩrĩrie gũcoka kũmwĩra atĩ Nĩ agũka kũrutwo akũhe kĩndũ blood. akũhe. Amwe na ndiarĩirie tondũ ndikwenda kũmatwara kaburi na ihenya, tondũ maremwo nĩ kũhe na mena mathĩna mao. So for the brother and sister, it couldn't work for me. Then they came to mwana mwana and they told me, I think it works like 30%. I don't know. That's what they told me, but they told me they're gonna try. Na nĩ ngũkĩenda gũkiuga atĩrĩrĩ, twana nĩ twa goro. I want to appreciate my kids because in that whole process gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na role yake. I don't want to give credit to one child because all of them played a very big role. Role. Yeah. My first born daughter, ihinda rĩu nĩwe warĩ mũnene wa mahoya. She is the one who led the prayer. She's a very prayerful girl. And I give God all the glory. Nake my son ũcio ũngĩ akĩheana physical strength na kuonania kuheana andũ mwĩhoko wa mũtikamake, no mũtikamake. gũkwagĩra. Yeah. And then I have my third born son, ũcio nake arĩ wa finances. He managed all the finances in a very well good, and even right now he still organizes He still about does my that. finances in a very good way. I give God all the glory for that. And then there was my last born, who gave me the bone marrow, and we were with her in America. And I want to thank you, Ruth. She was not only my my donor. Yeah. She was my caregiver. She stayed with you all through. She, even right now we stay with her. I stay in her house. I stay in her house. Nice. So she took care of me. She walked with me. And can you imagine? She was in school. Oh my. And she could manage all that. Yes. She was in nursing school. Yes. And she could manage to go to school. And you know how old she was? She was like 22. And she could manage all that. She gave me the bone marrow. She took care of me. She went to school. Yes. Na nĩ ngwenda kwĩra ciana nice. Mweka wega, Ngai nĩ amũrathimaga. Nĩguo. Because by the time she finished her nursing school, she was given 2 awards by the school. Oh, good. Yeah, she was given 2 awards nĩ tondũ wa ũrĩa athire na ũrĩa erutanĩirie. Yes. And agĩkĩhe bone marrow. Wow. Thank you. Great. Rĩu ũhoro wa gwĩkwo transplant is not easy. It's a process. It's very expensive. God provided for the money. Yes. And the care. And I was treated in one of the best hospitals known as Mass General. And on this platform, I want to thank Dr. Al-Jawari. She was my doctor. Okay. She's not even like a doctor to me. She's a friend. Yes. She embraced me. She understood me. Na ngĩkĩhona nĩ tondũ wa wendo wa Ngai. I stayed in the procedure yekirwo mwaka ũrĩkũ? 2020. 20. Wow, Yeah, it was. Nice. I have 2 birthdays. I have 2 birthdays. Yes. I was born on 8th August. I was born on 8th of August. And then I was given another chance to live on 26th of August 2020. Ah, so nice. I celebrate 2 birthdays. 2 birthdays. 2 wow. birthdays. I celebrate That is so two. thoughtful. Yeah, both of them are August. Yes. Tondũ Ngai nĩ akũheire mweke ũngĩ I could not have lived. It was another. Yeah. Wow. It was a birth. Yeah, and it's I a process. It's very tedious because you have to be done very aggressive chemotherapy. Chemotherapy ici ingĩ ciĩkagwo ĩgatigithĩrio, ũgekwo rĩngĩ ũkerwo wĩinũke. But this one for transplant, it's done continuously for 2 weeks. For 2 weeks. Ndawa ĩkarutwo, ĩgacokio. Ndawa ĩkarutwo, ĩgacokio. Yeah, I could not eat. I could not drink. I have a wound here where I was fed from. I could just eat through tubes. I could medication I could just take through tubes. Everything mwĩrĩ wakwa wothe karo kĩambũka nĩ ngĩcanũrire njuĩrĩ ndĩna njuĩrĩ thaka mũno. I didn't have any hair. I didn't have any hair ĩgĩitĩka yothe. And I lost like 80 pounds. I could not walk, I could not do anything. Yes. Rĩu wakĩrĩkia ũguo wona wekwo chemotherapy ĩyo na radiation na maũndũ macio mangĩ mothe because and then one day I was just I went into a coma for 4 days. I didn't know where I was, and when I woke up I just asked the doctor, what are you doing to me? Makĩnjĩra atĩrĩrĩ, you know what, Nancy, we have to kill you in order to live. Nĩ kũragwo ũragagwo mwĩrĩ ũrĩa waku wothe mũkũrũ ũkoragwo. Yes. Nĩgetha ningĩ ũcoke ũmbwo rĩngĩ. Yes. Ũmbwo rĩngĩ. So everything. Kĩndũ gĩothe kĩ mwĩrĩ waku gĩkeherio gĩkeherio. Na na ngĩgĩthiĩ through that. I just give God all the glory. Nĩ tondũ wa ũguo ngĩgĩtobora hau. Yes. Which was not easy. Yes. Na then the other thing is nĩ gwĩkĩrwo bone marrow ĩyo. Ti gũgĩkundio gũkundio na gĩciko atĩ ĩkagĩrwo gatahio kaheo aca. Mũndũ ndaheagwo na gĩciko. Ti gũkoroka atĩ ũkaheo kabindwo ũkerwo kahaha ngũhe bone marrow ũgagĩkundia gakĩingĩra mwĩrĩ. Ĩgathiĩ thiĩte harĩa yagĩrĩire. It's a process, and a very big process. By the way, how is it done? Yeah, it just done like a transfusion. You just put a lot of injections here. Ĩgagĩtonyio nayo very slowly, slowly, slowly. Rĩu yagĩtonya tondũ nĩ ta gũcimbũrio wacimbũririo mũgũnda, nĩ ta mũgũnda mũcimbũrie. Rĩu ningĩ wĩkĩrwo kĩndũ kĩambĩrĩrie gũkũra gũkũra kĩthia. Rĩu hau naho nĩho hakorwo he ũhoro mũnene because he mũrimũ ũnyitaga andũ wĩtagwo host versus graft disease. Host versus graft disease. Tondũ mwĩrĩ waku ũrĩa Ngai aũmbĩte rĩ, nĩ ũrejectaga indo irageria kũingĩra. Nĩ tũ white cells tũrĩa twĩ kũu ũguo tũkageria kũrũa na kũ reject kĩndũ kĩngĩ kĩerũ kĩroka. Rĩu hau nĩho naho hakorwo he tondũ mwĩrĩ waku ũngĩkĩ reject nyamũ ĩyo, there is nothing else they can do Oh because your my. body have, but Oh me, I want to my. praise God because it accepted. Mwĩrĩ wakwa nĩ wetĩkĩrire na ĩgĩgĩkũra. Amazing. Rĩu Ehe. rĩu kara no ngĩkũheire thakame nĩ ũrĩa Ĩĩ, nĩ ũrĩa ĩna nyingĩ. Ona ndakũrora rĩ, ma wĩ nayo nyingĩ. Ndĩnayo, tikwĩyugithia, ndĩnayo niĩ, no heanire tiga nĩ mĩaka rĩu ningĩ. Na weight ĩgĩcoka. Na weight God is na good. weight ĩgĩgĩcoka. Ngĩkĩrĩra niĩ gakima rĩrĩa ndahotire kũrĩa. Ngĩkĩrĩa biũ rĩu, ona ndĩrenda gũika ikũrũkia hanini tondũ rĩu nayo age na mĩaka itigĩtwarana, age na weight ititwaranaga, no nĩ ngũkĩ reduce, but I just give God all the glory nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. So I'm here. That whole thing was done in 2020, but the whole journey took me, it's like 8 years kuma rĩrĩa ndaheirwo ũhoro ũcio. 2016. 2016. So God has given me another chance Oh, for sure. ya gũtũra For for sure. 8 years. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, ũhoro wa muoyo nĩ wa Mwathani Jesu. Na mbara ciothe cioka mũtũrĩre-inĩ, I think the best attitude nĩ kũrũa ũtarĩ thĩinĩ wacio. I don't know whether people are gonna get what I'm saying. Rĩngĩ nĩ tũrũaga mbara tarĩ citũ, no nĩ wega ũgetĩkĩra kwĩ mbara ĩkuo, no tũkamenya kwĩna mũtũrũĩrĩri na nĩwe Jesu nĩwe Kristo, na Ngai. nĩwe Mwathani, na gũtirĩ mbara atangĩkũhotanĩra, na gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩgwĩkĩra ũngĩmwĩhoka no mwĩtĩkie, tondũ Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwĩhokeku. If you just live ũrĩa Ngai oigĩte, na ti tondũ wa hinya waku, na ti tondũ wa kwĩrutanĩria gwaku, nĩ tondũ wa gũthaitha Ngai na grace yake. Ĩ tondũ ndũgakĩae kuona tarĩ kwĩrutanĩria gwaku, nĩgetha wahota ndũgagĩkomoragia andũ arĩa angĩ ũkĩmonaga to ta mũndũ ũrĩa wahoyaga akiugaga ũrĩa nĩ Arĩa. mwĩhia, mwĩtia wa igoti, na mũndũ ũrĩa ũngĩ warĩ, I think arĩ mũthuri wa kanitha, whatever, in the Bible. You know that story. Ĩĩ, mahoyaga magĩkaga Rĩu atĩ arĩa ũyũ angĩ. ndirĩ mwĩhia ta ũrĩa ũrĩa nĩ mwĩtia wa igoti, nake akĩnyihia akiuga, niĩ Mwathani nĩ njũĩ ndĩ mwĩhia. Yeah, let us know that everything do we just do through the grace of God, nĩgetha tũhote gũtwarana na Ngai, na nĩgetha tũhote kũgocithia Ngai. So that's a story, and I want to encourage each and every person ũngĩkorwo e handũ haceke, nĩ kũrĩ Ngai wa maita mirioni ĩmwe. It's not a second chance. There's a God There can of be a a third, fourth, yeah, a fifth, million up to a chances. million There's chances. a God of a million chances. Na andũ maikare moĩ ũguo, na Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩgwĩkĩra ona hĩndĩ ĩyo wĩ hau hatĩka-inĩ. God can akũhe mbia cia kũhota gũtwarithia ũhoro ũcio, tondũ ũhoro wa gũtreatwo Mass General is another story. It's a Because it's a miracle. lot, a lot of money, but God provided. Ũhoro wa andũ gũka hamwe makanyitanĩrĩra, makanyitĩrĩra, that care, I don't take it for granted. Yeah, that is true. Ona mwana wakwa gũkorwo nĩ angĩaheire bone marrow, na ciana gũkorwo itiathumbũrire na kĩ na kĩ, I just give God all the glory. Nĩguo, na woka ũgakora marĩ agima. Ĩĩ, na na makĩrĩ na magĩkũnyitĩrĩra mĩtwe maũndũ-inĩ mĩega. maku. Imagine, nĩguo. You Njĩra don't take that atĩrĩrĩ. one for granted. So here we are, na rĩu ndakĩhona, na nĩ ndahonire. I went back into ministry, and na passion yakwa nĩ Mothers Union. I have a passion for women tondũ I have kind of seen everything, not everything, Yeah, but so much. almost, Yes, almost, almost almost everything. Yes. of the things that ikoraga atumia. Nĩ njũĩ nĩ njũĩ ũritũ wa kĩhiko, nĩ njũĩ ũritũ wa kwaga, nĩ njũĩ ũritũ wa Mũrimũ. wa mũrimũ, nĩ njũĩ ũritũ wa kwĩho, nĩ njũĩ wega wa kwĩhoka Ngai, Ngai, wĩhoka Ngai. Na nĩ ngwenda kwĩra atumia atĩrĩrĩ, because that is me, onokorwo nĩ njugire mamake all, I just lean a little on the on the women. That's why I congratulated you, Thank you. because I know women are a special species. When they want to do something, they're gonna do it. It is very true. And I always say that women are born sniffers. You know what I mean? To be sniffers. No rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa andũ mendaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ ngoma wagarũrire ũhoro ũcio akiuga atĩrĩrĩ, Atĩ atumia nĩ marĩ mũcene, ti mũhahĩ marĩ. Nĩ sniffing yao. Yeah, Naturally given. People should change that one. People, women are born sniffers. Ti mũhahĩ na mũcene. Ti mũcene, we are born sniffers. Yeah. Tondũ ndĩrenda gũkwĩra Karo, mũtumia nĩ onaga mũirĩtu e harĩa na ndamũĩ, akwĩra atĩrĩrĩ, nĩwona mũirĩtu ũrĩa ena ihu. Na mũngĩthiĩ thibitarĩ athimwo Na nĩ ma. mũngĩthiĩ thibitarĩ ũguo nĩguo kũrĩ. So we are born sniffers. Yes, yes. And we should take that one as a strength. Ũikare ũgĩsniffagi nĩgetha ndũkahobanĩrio nĩ maũndũ. True. It is a strength that God gave us. Yeah. No nĩ tondũ wa ngoma kwenda gũtũcambia akiuga nĩ ti mũhahĩ. Ti mũhahĩ. Sniff Nĩ as kũmenya kũrĩa maũndũ marĩ. Sniff as much as you can. Yes. You sniff, sniff everywhere nĩgetha ndũkae kũhobana. That's a new one, eh? We are born sniffers. Yeah, Na nĩ ma. women are born sniffers. Sniff as much as you can. Yes. Sniff under the bed. Sniff under the chair. Sniff in your place of work. Yes. Mahĩtia marĩa mehagia nĩ kwaria mũno. Ĩĩ nĩguo. Sniff na wĩigĩre ndeto icio na Good. kũu ngoro-inĩ yaku. Okay. Tondũ sniffing ĩyo rĩ, nĩyo ĩgiragia tũhobanĩrio, tondũ Karo, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũtumia ekũhobanĩrio Nĩguo. unexpectedly. Ĩ ũngĩhobanĩrio, Oi, ma. you go down with a lot of people. That is true. Ũgathiĩ down na ciana Ciana ciaku, ciaku. ũgathiĩ Oh. down na mũciĩ waku. So you should always be ready to sniff nĩgetha, Karo witũ, ndũkae kũhobanĩrio, It is true. so that you are ahead of the game. Waikara wĩ ahead of the The game, game, sure. ahead of the game, ahead of the game, ona gũgĩthũka nĩũramenya nĩ Wĩ kũra ikinya rĩmwe mbere. Yeah, you are ahead, ũkamenya nĩ kũrathũka, gũkĩagĩra ũkamenya nĩ kũragĩra, ũgĩka atĩa ũkamenya. Be ahead of the game and be a sniffer in Jesus' name. Amen, amen. That's my amen. advice to you. Yeah, and thank take you. it. Na nĩ ndĩririkanagia mwĩroreri tũtuĩke sniffer ya biũ. And don't, na ndukae kũ intimidate, na ndukae kwĩrwo atĩ nĩ mũcene. Ti mũcene, it is a strength that God gave you. I It is a agree. survival instinct that God gave women nigetha mahotage gũikara ũrĩa kwagĩrĩire Agree with na nigetha you. matikahobanĩrio. Na nĩkĩo watua gũ-sniff njoherera. Na nĩkĩo niĩ ndĩrenda atumia matuĩke sniffers when it comes to finances, because gũtirĩ kĩndũ kĩũru. Na niĩ ũrĩa ndĩriragĩria nĩ atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya, nĩ tondũ wa gũteithio nĩ Ngai, thĩ yothe nĩ gũgakorwo mũtumia o wothe akĩhota kũbindi ciana ciake, nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru, Karo witũ, ta gũgĩkinya hwaĩ-inĩ, hwaĩ-inĩ ma ũtekũmenya nĩkĩ ciana cia. Niĩ ndienda kwaria ũhoro wa gĩthomo Nĩ ruo. na ndienda kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩ mothe, no ndĩrenda Irio. kwaria ũhoro wa kũhe ciana ciaku irio. And I want to give you a very practical example wa mũciĩ njũĩ itegũtinda ngĩgweta. Ciana ciatuĩkire, ciana cia airĩtu ciatuĩkire cia kwĩyendia, anake magĩtuĩka mĩici nĩ tondũ wa irio. Ũgũi Ngai. Nĩ tondũ wa irio. Wa irio tu. Tondũ mwana ũtarĩ mũhũnu, mwana ũtarĩ secure when it comes to food, they can do anything. Mũndũ ũcio no eyendie ciringi 5, mũndũ ũcio no aiye ngũkũ ya mũndũ nĩgetha ahote kũigua atekũhota kũrĩa, Oi. agacinwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũtarĩ na tha, Ĩĩ nĩguo. just because of a bowl of food. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na waganu, no Karo, gũtirĩ kĩndũ gĩtwaragĩrĩria andũ maũndũ-inĩ moru ta kĩndũ gĩa kũgwa kĩrĩgĩrĩro gĩa gũkorwo ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. Oi, ma. So my desire, and I just hope that we're gonna start that, nĩ atĩ mũtumia wothe no ahote kũhe mwana wake irio na kũmũhe kĩrĩgĩrĩro gĩa kũrĩa, Oh, nĩgetha amazing. maũndũ maya mangĩ mothe macoke moke macoke maume thutha-inĩ. thutha. Gĩthomo, kĩ Kwĩhumba, kĩ kĩ. no Sure. mau mangĩ mothe magĩũka, mwana ũcio akorwo nĩ mũhũnu, mwana ũcio akorwo nĩ mwega. And I'm even telling you, ona anake aya aitũ aingĩ othe ũrona mena gũkũ ũguo magĩthiũrũrũka, I'm telling you, maybe a big percentage nĩ kwaga kĩrĩgĩrĩro, whether they gonna have a meal, whether they gonna have somewhere, na makĩria nĩ kĩrĩgĩrĩro kĩu gĩa kũigua atĩrĩrĩ, atĩ I can feed myself, I can be able to sustain myself. Myself. Na mũndũ angĩhota gwĩ sustain na kwĩhe gĩa kũrĩa, Maũndũ maya mangĩ mothe mokaga makĩflowaga. I agree with you. They come flowing. They come tiga arĩa meremetwo na arĩa mareaganu, but if everybody is given a platform ya kũhota kwĩfeed na kĩrĩgĩrĩro kĩa irio, everything else I will agree. Come flowing It slowly. is very And that true. is my desire. Wow. And we're gonna start something Such through a very God's grace thoughtful one. where we can be able to do that. Tũnyite mũtumia Guoko. Ũkamũtwara akahota kwĩrũgamia, akahota gũtuĩka nĩ ekũhota gwĩka ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Eh. Amen. Wow. Ndĩrenda atĩrĩrĩ, you've really said it in a very good way, na nĩkĩo ndĩrenda watwĩra nĩ ũrenda mũno mũno mũtumia ũhoro ũcio wake wa finance, ũrĩa akũhota kumĩra kĩmũtũrĩre. Nĩkĩo ndĩrenda part 2 tũgĩũka ũtwĩre ũhoro wa sacco ĩno ya Njoherera, because I know through that, onakorwo ti atumia tu, ĩna andũ aingĩ. At least the main Athuri objective is is women. Money It's and women. Women. Yes. Nĩ ngwenda tũke part 2 twarie ũhoro ũcio, no itanareke tũthiĩ part 2 nĩgetha twarie ũhoro wa sacco ĩyo na gũtũngania mbeca na gũkumbata gũciga handũ, ningĩenda tu ũtũrĩkĩrĩrie na testimony ĩno wakorwo watũhe. Tell us, Canon, ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ wĩ mawĩra-inĩ maku o kawaida na ũrĩ o kũrĩa Boston, thaa ici nĩ gũka ũkĩte gũcera Kenya? Nĩ gũka njũkĩte. Ah, nice. Nĩ gũka njũkĩte, nĩ gũka nĩ tuge atĩrĩrĩ, kũrĩa rĩ, wona wathiĩ rĩ, you are given a certain, nĩ tuge atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ nĩ mwega na nĩ tũkenagĩra Ngai mũno nĩ tondũ waguo, and I know that we're gonna go to heights if we trust God and we do things the right way. No naguo kũndũ kũrĩa rĩ, nĩ kũrĩ mawega makuo because it's a first world country. It's a first world country, na niĩ nĩ ingĩhoya Ngai atĩ thirikari itũ no ĩhote gũ concentrate na ũhoro wa thibitarĩ na gĩthomo. Yeah, gĩthomo na thibitarĩ, it's something that is very good, tondũ rĩu kũrĩa, ta rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũrwaru, I was not worried ũhoro wa mbeca kũrĩa ikuma, mbeca kũrĩa ikuma cia kũrĩha. And even above everything else, you're even given a ũkaheo mũndũ wa gũkũrora, onake ũtaratinda agĩthumbũka mũno na ũhoro ũcio, na rĩu ũgacoka ũkaheo ona ihinda rĩa kũhona ũtarĩ ũtegũgĩteng'era mũno. Yeah, ũtegũteng'era mũno. Ũtekũmakio nĩ maũndũ maingĩ. Ĩĩ, ũtarĩ na maũndũ maingĩ, ũtarĩ na maũndũ maingĩ. Rĩu onokorwo nĩ ũgũcoka, ndũrĩ na ihenya rĩa gũgĩcoka atĩ ũguo mũno. Ĩĩ, tondũ no ũkĩrĩ, tondũ nĩ ũkĩheo a certain period of time, like 5 years, nĩgetha ũkorwo wakĩrecover na nĩgetha ũkĩoneke na nĩgetha gũtikagĩe kĩndũ gĩgũtrigger ũhoro ũcio. So you can do your things, you nĩ ũgũgĩthiũrũrũka, nĩ ũgũgĩka maũndũ maku, no ũtakĩrĩ na ihenya rĩkĩrĩ inene. That is something. Rĩu niĩ ndĩrĩ o kũrĩa o ngĩgĩtindĩkanaga na maũndũ marĩa ndĩratindĩkana namo, Nice. ngĩgĩtindĩkana na njohi, ngĩgĩũkaga gũkũ ngĩkaga, which is, and I'm comfortable. What has been your inspiration? Nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩtũmĩte atĩ ona hĩndĩ ĩyo warĩ wheelchair-inĩ ndwatigire gwĩtĩkia Ngai atĩ no ngũhona? Right now you're here, maũndũ mothe kũrĩ we nĩ mega, yani everything. Even when you spoke with you on phone, ũranjĩrire we ona ndũngĩenda kũrora ũhoro wa thibitarĩ, we wĩ no Ngai. Nĩ njũĩ. What's your inspiration? I, you know, I have walked with God up and downs. I have tried to trust people. I have tried to lean on people. Ta rĩu nĩ waigua ũhoro wa background yakwa ya kũrerwo. I want to tell my sisters and brothers thank you. A big thank you, and I appreciate them. But there was something that I missed. They were not there for me. They were not there for me. Niĩ ndahanaga ta twana nĩ thwarige ciaragĩra mwana na kũu ũguo. I was just, na niĩ karo hĩndĩ ĩrĩa ndahonoki, I was brought up in a Catholic home, and I Catholic nĩ ega mũno, they are good, they molded me to be devoted to the church and prayer. No rĩrĩa niĩ ndahonokire, I saw another kind ya kwĩhoka na gwĩtĩkia Ngai, because I could just see that God could understand me more than anybody, more than anybody. Ngĩona nĩ ndagĩa na ũhoro wa kũhurũka na ũhoro wa kwĩhoka. Na niĩ ndahonoka, I was taken through a journey by God ya gũtrainwo nĩ Ngai. Through nĩ tondũ wa faith. Tondũ ndahonokire, and I always like to say that maybe I got saved for the wrong reason. So I could not even think about myself getting saved. Nĩ tondũ wa devotion ĩrĩa ndakĩrĩ nayo ya kana rĩu Catholic nĩ makĩhonokaga na ma, and I give God all the glory na tũgĩtĩkie Ngai, no niĩ ngĩkuo nĩ mwarimũ twathomithagia nake, akĩndwara handũ harĩ na fellowship. Na rĩrĩa ndathire fellowship, I don't want to mention the person who was preaching, no niĩ rĩrĩa nderoreire mũtumia ũcio akĩhunjia rĩ, akĩhunjia, ũngĩtĩkia Ngai maũndũ maku nĩ mekũgarũrũka, maũndũ maku nĩ megũikara wega, wĩtĩkie Ngai. Na mũtumia ũcio arĩ mũthaka, Karo, Ngai, arĩ mũthaka. Nginya ũkerirĩria Ngai ũcio arauga. Niĩ ngerire akiuga atĩrĩrĩ, haiya, niĩ ngũhonoka hane ta mũtumia ũrĩa rĩrĩa wetanirwo otakoro rĩ, ngiuga aga kũhonoka nĩ gũkũ rĩ. Niĩ reke ndĩyoere guoko nake. Little did I know that it was starting point for a journey of faith with God. Na nĩ ngwenda gũcokeria mũtumia ũcio ngatho tondũ kĩrĩa ekĩrire ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai na ũhoro wa gwĩtigĩra mehia, mehia, Karo, nĩ magĩrĩirwo nĩ tũtikuga tũtihagia, no mũndũ nĩ agĩrĩire gwĩtigĩra mehia. Na wona wetigĩra mehia, ũgatĩĩa Ngai na ũkagĩa na right ya kũigua nĩ ũgũthengerera gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai because you have no hindrances. Because sometimes nĩ tũremagwo nĩ gũthiĩ gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa me thutha witũ. No tũngĩgeria tũikare righteous and with a pure heart, Ngai no egũtũigua. It is true. Na Ngai nĩ egũtũtwara level ĩngĩ. Koguo twĩtĩkie Ngai, tũtigane that is me, and I nĩ nyendete Ngai mũno because everything, and my slogan is was last year atĩ nyonia njĩra ciaku Ngai, because King David came to a place in Psalms 25 verse 4, akiona ta aretwara na njĩra ciake, na akĩra Ngai, nĩ ngwenda ũmenyithie njĩra ciaku nĩgetha ngũmenye wega. Ona nĩ there came a time when I just came to realize ndahota gũkorwo nĩ ndoiga nĩ njũĩ Ngai, na nĩ ndĩrarĩrire Ngai last year mũno, ndĩramwĩra Ngai anyonie njĩra ciake nĩgetha ndĩmũmenye wega. And this year all I'm telling God nĩ ũrĩa John erire, John mũbatithania oigire in John 3:30, niĩ Mwathani nĩ ngwenda kũnyiha mũno nawe Ngai Nĩgetha ũthiĩ na mbere na ũnenehe. kwambarara mũno. Ngai ũcio ndĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, I could just feel his hand and I could just feel a voice telling me this is not the end. Na nĩ ngwenda kũruta ũira njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ndarĩ thibitarĩ rĩ, twatiritagwo, I'm gonna send you the story so that you have the fact, it's here. Nĩ ngwenda gũkwĩra one of the nurses mandoraga, her name is Ann, she's a white woman, she's a white nurse, na ndĩ kũu thibitarĩ rĩ, atũroraga na mũthuri ũngĩ mũthũngũ, na kũu na mũthuri ũcio we nĩ akuire. Ũiye. Na nĩ kũrarĩ na kĩndũ gĩtagwo Chicago Marathon, na mũirĩtu ũcio ũgwĩtwo, I just wanna give you the story. Haya, na mũirĩtu ũcio rĩ, Boston, thibitarĩ ĩtagwo Mass General rĩ, nĩ magĩaga here. That's the story. Anna's team in training fundraiser. Yeah, you can read my story there na rwĩmbo na rũgano rwa mũthuri ũcio ũngĩ. Na rĩu rĩ, Boston, kĩrĩa Mass General rĩ, they raise funds. I'm gonna send it to you. Na nĩ kwagĩrĩire kũgĩaga na ũguo ona bũrũri ũyũ, because sometimes they just depend on the government nĩgetha magĩe na mbia cia kũhota gũteithia thibitarĩ. No rĩu kĩndũ ta Mass General rĩ, it's part of Harvard University, marĩgĩtarĩ ma moiga ma Harvard, koguo andũ nĩ matigaga magateithia thibitarĩ ĩyo na gũmĩsupport na ũteithio na maũndũ marĩa mangĩ, and sometimes they have races ya kũ raise funds cia kũhota gũteithia thibitarĩ ĩyo, no akĩigua mbia iria ikĩbataraga. Na rĩu rĩ, the nurses there nĩ moigaga nĩ mekwenda gũteng'era on behalf of one of their patients. Ũiye. And rĩngĩ makoiga nĩ mekwenda gũteng'era Boston Marathon kana kũrĩa kũngĩ. Na then nurse ũrĩa watiritaga rĩ, Etagwo Ann, who was taking care of me. Yes. You could see her there, you could see the I picture. have. Na rĩu rĩrĩa kũragĩire na Chicago Marathon rĩ, aroiga nĩ ekwenda gũteng'era because of me. Oh. And she's gonna raise money. Kai. Yeah, you can read that story. Yeah, Yeah, she's gonna start, run on me because of me. Another patient she was taking care of, no, she ndasurvivire. Oh yeah. Nĩetirwo. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, Hey. ona gũkũ no kũgĩe maũndũ mahana tũ andũ makerutĩra magateng'era Nĩ ũndũ wa mũndũ nĩ ũndũ wa mũndũ tarĩu ona tani no njuge nĩ ngwenda gũteng'era Ĩĩ. nĩ tondũ wa kũ raise funds kana kũ raise Imagine, thakame, and me ingĩenda kũ raise thakame kana bone marrow, ũndũ ũhana a kind of a fundraiser ya kũhota gwĩka maũndũ macio, karo witũ, because it's not only the government who can do that. Even if there is We can trust, begin from somewhere. Even when there is trust, tondũ naguo ndũngĩkĩenda gwĩkorwo ũragĩcakabia igagĩcoka igagĩ, if there is trust, I'm telling you, people can do amazing I things. agree with Kwĩna you. wĩhokeku na andũ mehokete na magetĩkia Ngai, nĩ wega andũ marute maũndũ mothe metigĩrĩte Ngai, metigĩrĩte Ngai, tondũ andũ mangĩtigĩra Ngai, kana ona to gwĩtigĩra Ngai, when people have integrity and morals, I think that is the best thing. And you have that consciousness that ũguo ũreka ti wega. I think we can do amazing I things. agree with you. Yeah, people can do amazing I'm going to things. read that story later. Yeah, I'm gonna send it to you. Hey, ũcio nĩ mũndũ mwega mũno. And as a o ta ũrĩa white wauga, ona ti ta nurse we, nĩ ta mũrata wa nĩ hakuhĩ mũrata. mũno. Yeah, and because it was a unique story, even they couldn't I survived in a very quick way. It was amazing, Carol. Yeah, it is. The way I survived, the way I went on with my life, it was God's hand. Ũkoiga atĩrĩrĩ, let's not believe God for the purpose of for just believing God. No twĩtĩkie Ngai nĩ arĩ kuo, Ngai nĩ ekaga, na Ngai nĩ ahotaga. Na ndige gwĩtĩkia Ngai waku, Karo, nawe ndũgetĩkie Ngai wakwa. Menya Ngai waku. Ĩĩ, ũkĩyũria atĩ ĩĩ, Ngai ũyũ no ndĩmwĩtĩkie, Ngai ũyũ no ndĩmwĩhoke, nĩ tondũ wa ũrĩa tũtwaranĩte nake. Rĩu wona wetĩkia Ngai waku rĩ, na niĩ ngerirĩria Ngai ũcio waku, nawe ũkerirĩria, wĩtĩkio ũgakĩka na tũkahota gwaka ũthamaki wa Ngai. Because that is the main thing, twake na tũrũgamĩrĩre ũthamaki wa Ngai. Because we are God's ambassador, na twĩke ũguo tũtarĩ na itherũ. And if you do that, Carol, Yes. Ngai nĩ tamaka arĩtũiguaga. Ngai atakĩhenanagia na Ngai atakĩrĩ mũndũ, Ngai no egũtũrĩha, egũgĩcambithia nĩkĩ? Atangĩgĩtĩkĩra gwĩcambithia. Ndangĩtĩkĩra. Na kiugo I kĩa Ngai agree. kiuga atĩrĩ, ndakareka tũconoke. So we should just believe God and believe God the right way. Na kĩu nĩkĩo kĩratũmire ona njoke cukuru njĩke theology, nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa gũthomithia andũ ũhoro wa ũrĩa Ngai agĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkio, ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩtĩkia Ngai ũrĩa wa ma, na ũrĩa tũtagĩrĩirwo kũhingĩcwo meciria nĩ mũndũ kana andũ. And the only thing that we're gonna do that is to read the scriptures in our own way, guided by the Holy Spirit of God. Ngai atũteithie, atũgarũre, tũmenye kũmenya kiugo kĩa Ngai, nĩgetha wona twamenya kiugo kĩa Ngai rĩ, tũmenye rights citũ. Because it's very wrong when you're into somewhere and you don't know your rights. It is very wrong. You're supposed to know your rights, so that once you know your rights, you're supposed to know the do's and don'ts. Ukamenya atĩ this, ona kwanyu wĩra-inĩ, ithe tiguo? You know the do's and don'ts. And you know what you're gĩaku na nĩ ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka na ũrĩa ũtagĩrĩire. Because you have read and you know the regulations, you know the policies of where you are. So it is very important ona ithuĩ tũmenye policies cia Ngai. Wona twamenya policies cia Ngai na tũcimenye wega rĩ, na tũcitaũke wega rĩ, nĩ tũgũikara wega na tũtikũhĩngĩcwo, na nĩ tũgwĩtĩkia Ngai, na Ngai nĩ arĩtwĩkagĩra. Wow. Amen, amen, amen. Thank you so so much. Nĩ ngatho mũno. Na namba yaku ona segment-inĩ no tũgũshare, because part 2 onayo no We're tũgũkorwo gonna share nayo. even our email for Njoherera and my number. Yes, If anybody wants to reach me, they can reach me and yeah, here in Kenya and in America. Wow. And our Thank email you. address. Sawa sawa. Yeah. Reke tũgĩũke harĩ part 2. and thank you so so much. That was so encouraging. At some point ngũikarĩte tu ngũthikĩrĩria. Thank you, yeah. Tondũ we Ngai nĩ ekaga maũndũ maingĩ mega na manene, and that is encouraging to someone who could be going through the same thing. Koguo nĩ ngatho mũno. Tũcokerie Lay Canon Nancy Wambui ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũshare na ithuĩ testimony yake. For sure, kĩndũ kĩrĩa ndainũkia ũmũthĩ nĩ atĩ he bata kwĩhoka Ngai na kũmwĩhoka hatarĩ na itherũ. That is really important. Kwĩraga hĩndĩ ciothe, let's learn something, onakorwo nĩ kabuku ũgũka nako wandĩke kĩrĩa wathoma thĩinĩ wa episode ya mũthenya ũcio. Rĩrĩa ona ũgakorwo ũnogete kana ũkuĩte ngoro, ũgathiĩ kabuku-inĩ kau ũririkane, haiya, na harĩ mũthenya twerirwo ũno thĩinĩ wa show fulani. Please just take something home every day nĩgetha ũkorwo ũgĩteithĩka. Tũtinarĩkĩria ũhoro haha, tũracoka na part 2, koguo ndũgathiĩ haraya. Ririkana kuma kĩambĩrĩria nĩ ngũkwĩrĩte atĩ Lay Canon nĩ chair lady wa sacco ĩtagwo Njoherera Sacco. Ĩno tũrenda tũmenye ũhoro wayo makĩria. Ririkana ũmũthĩ ũyũ tũteithĩkaga nĩ ũndũ wa harĩa twĩgiritithanĩtie kĩmbeca. Hau nĩho ũhotaga kũmenya atĩ rũciũ no thiĩ ho, thiĩ njoe kĩna nĩgetha hote kũgũra kamũgũnda, kana ũkamenya I have a network ya andũ tũngĩteithania, either gũkorwo tũkĩyaka kĩmĩgũnda kana in any other way, onakorwo nĩ kũigithia, in whatever way mũngĩrana mũrĩ thĩinĩ wa sacco wayo. It is very important tũmenye ũhoro wa Njoherera mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũgathiĩ haraya, tũracokereria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kinyugo Mwaura. Paul, nĩ watwĩra he mũthenya twĩrĩga kwaranĩria nawe ũkĩnjĩra rĩu ng'ano cia thitima na maĩ, rĩu ũcio ti ũndũ wa gũtinda tũkĩra andũ. But what else is good about mũndũ kũigithia mũgũnda gũkũ mwena wa Ruiru? Rĩu rĩ, Gĩkumarĩ? Kwĩna thitima na maĩ, na ona korwo gũtirĩ rĩ, tondũ nĩcio ici ici na nĩwagĩcio nginya ici ingĩ rĩ, ona korwo gũtirĩ rĩ, nĩwe twĩ habe twĩ Ruiru East number 2. He tendency ngoragwo nayo, we have our neighbors there arĩa marendagia mĩgũnda, andũ aya marendia ngiri magana 950, ithuĩ tũrendia 750. Ngai nake nĩ atwendete kũna, agĩtũma tuone mũgũnda mũgũnda na thogora mwega. Tũkiuga atĩrĩrĩ, however much we are in business, it is also important twenderie client aitũ na thogora mwega. Tũkĩmahe na 750, payment plan nginya mĩeri 6. Rĩu nĩ atĩa ũngĩ tũgũkĩenda? Mũndũ wĩna bata na mũgũnda rĩ, ndarĩ na kĩndũ kĩngĩtũma ndakagũre, tondũ okorwo nĩũrenda mũgũnda rĩ, mũgũnda nĩguo ũyũ wa mbere. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka cukuru, ikĩrĩ gũkũ, everything is here. More importantly, no ũgake gũkũ na ũgathiaga wĩra taũni. This is not far. Very true.